gutambura sister wa Kine. Die huyo. Tuocio. Ona ni aguka hato ni ekwaragia oka. Umana ndeka igire. Ugo ekwariria o hau wa mwitira. Ko haha mbere. Madam salimia watu. My Lord Bishop, Reverend Joy Benson, clergy present, na wakaaji wote wa hapa, wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ndeto sister ya Wakini, no hamarĩtwo njĩtagwo Wambui Ndirango, ngaciarĩrwo Kagio na ngarutĩra wĩra kũu. I am in hardware business both in Kagio and Sagana. Na mũthenya wa mũthĩ ngakena nĩ gũkorwo ndĩ haha hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maya ma Mwathani, kuona atĩ mahoya nĩ makinyu na nĩ macokie. Mahoya mũkorwo atũrĩte ahoete, ciana ciake igatũra ihoete, o toguo twaigua nyina wa Mwangi na arĩa maciaranĩirwo nao makiuga na mũthuri wake, nĩ ithuĩ tũkuaga ngoro nĩguo, no twatũria mwĩhoko mũthenya no ũkĩaga nĩguo, na mahoya maitũ magacoka. Ndina ngeithi nyingĩ kuma kwĩ my sister ũcio ũretwo Wakini, she's in Australia, na nĩ akoretwo akĩrũgama na project ĩno for some time nginya gũthira kwayo, akahotwo nĩ wendo wanyu ona ũnyitanĩri wanyu, na akoiga mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ onake no agakundio mũthenya wake wakinya nĩma. So if you'd allow me and a speech ekũnjĩrĩte ndĩmũthomere. Nĩ ũbatie. I don't know whether it is the right time. Yeah, it's the right time. Kũmĩhĩka. Okay. My Bishop, Reverend Joy Benson, all the clergy present, Shosho wa Mwangi, Mami wa Mwangi, and everyone present, Bwana asifiwe. Although I am speaking to you from afar and cannot be there in person, my heart is truly with you today. It is a privilege to be part of this special moment. Today is about much more than handing over a house. We are witnessing the restoration of hope, dignity, and the goodness of God. A house can be built with bricks and cement, but a home is built with love, compassion, generosity, and faith. That is exactly what has happened here today. To our dear Mama, Shosho wa Mwangi, this home is a reminder that God has not forgotten you. Shosho, niko kwarĩria hau kũringana na ũrĩa my sister aroiga mũthenya wa mũthĩ nĩ wa kuga Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩguo. Yeah, there may have been days when you wondered where your prayers were being heard. When you wondered whether your prayers were being heard. But today is a living proof that God is faithful. His answers sometimes take time, but they are always worth the wait. To everyone listening, I want to leave you with this encouragement. Never measure your future by your present circumstances. Some of the greatest miracles begin when hope seems almost gone. If you are trusting God for healing, provision, restoration, or breakthrough, do not give up. The same God who turned the dreams into reality is able to write a new chapter in your life. Keep believing because God is never finished with you who continue to trust in Him. I also want to express my heartfelt appreciation to my Bishop and Reverend Joy. Thank you for leading with compassion and for showing us that true ministry is not only preached from the pulpit, but also demonstrated through acts of love and service. Thank you to everyone, to every individual who gave, prayed, worked, and supported this project. Every contribution mattered, and together you have left a legacy that will speak for generations. As we dedicate this home today, may it be filled with God's presence, peace, laughter, and abundant blessings. May everyone who enters these doors experience love, and may this home forever stand as a testimony that when God's people come together with one heart, lives are transformed. My Bishop, I wish to finish with the words of Jesus in Matthew 5:16. Let your light so shine before others that they may see your good work and glorify your Father in heaven. Today, the light is shining. Thank you and God bless you all. Asante. Thank you. Madam, sister Wakini anaitwa Wambui. Ngai twa kũrathime na gwĩke wega. Nĩngwenda gũtambũra ũngĩ ũrĩ UK,
nake etagwo Madam Lydia. Ngai witũ arokũrathima ũrĩa harĩa ũrĩ, nĩngenete na nĩnjoketie ngatho, na ngera Ngai nĩ wega na Ngai arokwaramĩria mĩhaka. Yani ũgĩthiĩ na ũgĩcoka Jehova Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Madam Lydia ũrĩ UK. Ona angĩ marĩ o kũu maretwo Aelisa, na ũngĩ ũrĩ America ũretwo Madam Jerry, ona Ngai witũ aromarathima. Thank you. Nĩ tondũ tiga twacemanirie na Bishop Saturday tokare gathi na Saretigĩtie noko gaka gaspreadire ũhoro ũyũ wothe. Ngai akũrathime nĩ tondũ ndwaiginoire niũ no nĩ wandambũrire no kĩndua mũndũ kũrĩ. Ngai arokũrathima Bishop nĩ tondũ nĩgetha nyone mbere na nyone mawega. Rĩu ndũrakĩnjĩra no ngũthiĩ UK muthenya to ũrĩgĩkinya muthenya no ũrĩkinya kwa patron chairman. Ngai amũrathime na Ngai aromwĩka wega. Thank you. Ũkĩtangĩriganĩrwo nĩ gũtambũra Mr. Kũrũria, I love you. Kũrũria nĩ ngwendete na nĩ ũngenagia, na harĩa tũkinyĩte nawe tiga wokire gũkũ makĩona gũrĩa kũhana gũtingĩahotekire, but there is God in heaven. Thank you Kũrũria, I love you so much. I love you. Nĩ ngwendete. Thank you. Nĩ ngwendete mũno. Thank you mũno Kũrũria. Ngai akũrathime. Thank you. Andũ a Arsenal ona inyuĩrĩ ndiakĩmũtambũra nĩ ndĩmũtambũrĩte. Thank you. No nĩ mũkũnjĩra means ya Arsenal gũkorwo gũkiuga atĩa to ndiũĩ. Nĩ kũnjĩra Bishop nĩkũndarĩria. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Eko Mr. Ndung'u arĩa gũkwa ndũ-inĩ Eriko Ndung'u. Haya nake arorathimwo nĩ ithe witũ na kwega nĩ mũno nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga. Thank you mũno wa Mwangi. My uncles ciothe ndũkĩreke nao ndĩmatambũre ona akĩrĩ guo tũrauga uncles eni mũtambũra sister wa kĩnĩ ndiye huyo ndũ ũcio ona nĩ egũka haha tondũ nĩ ekwaragia oka umana ndagĩka igĩrĩ ũguo ekwarĩria o hau wa mwĩtĩra ko haha mbere. Madam, salimia watu. My Lord Bishop, Reverend Joy Benson, clergy present, na wakaaji wote wa hapa, wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ndeto sister ya wakĩnĩ no hamarĩtwo njĩtagwo Wambui Ndirango, ngaciarĩrwo Kagio na ngarutĩra wĩra kũu. I am in hardware business both in Kagio and Sagana. Na muthenya wa mothe ngakena nĩ gũkorwo ndĩ haha hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maya ma Mwathani, kuona atĩ mahoya nĩ makinyu na nĩ macokie. Mahoya mũkorwo atũrĩte ahoete, ciana ciake igatũra ihoete, o toguo twaigua nyina wa Mwangi na arĩa maciaranĩirwo nao makiuga na mũthuri wake nĩ ithuĩ tũkuaga ngoro nĩguo, no twatũria mwĩhoko mũthenya no ũkĩaga nĩguo na mahoya maitũ magacoka. Ndĩna ngeithi nyingĩ kuma kwĩ my sister ũcio ũretwo wakĩnĩ, she's in Australia, na nĩ akoretwo akĩrũgama na project ĩno for some time nginya gũthira kwayo, akahotwo nĩ wendo wanyu ona ũnyitanĩri wanyu, na akoiga mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ onake no agakundio mũthenya wake wakinya nĩma. So if you'd allow me ena speech ekũnjĩrĩte ndĩmũthomere. Nĩ ũbatiĩ. I don't know whether it is the right time. Yeah, na nĩngũgeria kũmĩhĩka. Okay. My Bishop, Reverend Joy Benson, all the clergy present, Shosho wa Mwangi, Mami wa Mwangi, and everyone present, Bwana asifiwe. Although I am speaking to you from afar and cannot be there in person, my heart is truly with you today. It is a privilege to be part of this special moment. Today is about much more than handing over a house. We are witnessing the restoration of hope, dignity, and the goodness of God. A house can be built with bricks and cement, but a home is built with love, compassion,
generosity and faith. That is exactly what has happened here today. To our dear Mama, Sosoa Mwangi, this home is a reminder that God has not forgotten you. Soso, niko kwarĩria hau kũringana ũrĩa my sister aroiga mũthenya wa mũthenya wa kuga Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩguo. Yeah, there may have been days when you wondered where your prayers were being heard. When you wondered whether your prayers were being heard. But today is a living proof that God is faithful. His answers sometimes take time, but they are always worth the wait. To everyone listening, I want to leave you with this encouragement. Never measure your future by your present circumstances. Some of the greatest miracles begin when hope seems almost gone. If you are trusting God for healing, provision, restoration, or breakthrough, do not give up. The same God who turned the dreams into reality is able to write a new chapter in your life. Keep believing because God is never finished with you who continue to trust in Him. I also want to express my heartfelt appreciation to my bishop and Reverend Joy. Thank you for leading with compassion and for showing us that true ministry is not only preached from the pulpit, but also demonstrated through acts of love and service. Thank you to everyone, to every individual who gave, prayed, worked, and supported this project. Every contribution mattered, and together you have left a legacy that will speak for generations. As we dedicate this home today, may it be filled with God's presence, peace, laughter, and abundant blessings. May everyone who enters these doors experience love, and may this home forever stand as a testimony that when God's people come together with one heart, lives are transformed. My bishop, I wish to finish with the words of Jesus in Matthew 5:16. Let your light so shine before others that they may see your good work and glorify your Father in heaven. Today, the light is shining. Thank you and God bless you all. Asante. Thank you, Madam. Sister wake anaitwa Wambui. Ngaitwa kurathime na gwike wega. Nĩngwenda gũtambũra ũngĩ ũrĩ UK nake etagwo Madam Lydia. Ngai witũ arokũrathima ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩngenete na nĩnjoketie ngatho. Na ngera Ngai nĩ wega na Ngai arokwaramĩria mĩhaka. Yani ũgĩthiĩ na ũgĩcoka Jehova Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Madam Lydia ũrĩ UK. Ona angĩ marĩ o kũu maretwo Elisa na ngĩrĩ America ũretwo Madam Jerry ona Ngai witũ aromarathima. Thank you. Nĩ tondũ tiga twacemanirie na bishop Saturday tokarega thi Nazareth gĩtie noko gaka gaspreadire ũhoro ũyũ wothe. Ngai akũrathime nĩ tondũ ndwaigi noire niyo no nĩ wandambũrire no kĩndua mũndũ kũrĩ. Ngai arokũrathima bishop nĩ tondũ nĩgetha nyone mbere na nyone mawega. Rĩu ndũrakĩnjĩra no ngũthiĩ UK muthenya to ũrĩgĩkinya muthenya no ũrĩkinya kwa patron chairman Ngai amũrathime na Ngai aromwĩka wega. Thank you ũkĩitangĩriganĩrwo nĩ gũtambũra Mr. Kururia, I love you. Kururia nĩ ngwendete na nĩ ũngenagia na harĩa tũkinyĩte nawe tiga wokire gũkũ makĩona gũrĩa kũhana gũtingĩahotekire, but there is God in heaven. Thank you Kururia, I love you so much. I love you. Nĩ ngwendete. Thank you nĩ ngwendete mũno. Thank you mũno Kururia. Ngai akũrathime. Thank you andũ a Arsenal ona inyuĩrĩ yake mũtambũra nĩ ndĩmũtambũrĩte. Thank you no nĩ mũkũnjĩra means ya Arsenal gũkorwo gũkiuga atĩa to ndiũĩ nĩ kũnjĩra bishop nĩ kũndarĩria koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you eko Mr. Ndung'u arĩa gũkwa ndũ-inĩ Eriko ndũng'u haya nake arorathimwo nĩ ithe witũ nĩ kwega nĩ mũno nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga tene. Thank you mũno wa Mwangi. My uncles ciothe ndũkĩreke nayo ndĩmatambũre ona akĩrĩ guo tũrauga uncles eni